hana Daudi oimete ita-inĩ agĩkora itũũra nĩrĩcinirwo ciana na atumia na indo cia kao thigari ciake ikĩmũhũgũkĩra. Mwathani wakwa kaĩ wandiga ndĩna maithori. Mwathani wakwa kaĩ wandiga ongĩgwĩtaga. Ũcio rĩ nĩndakĩinũkire na ngĩkora ũguo ndĩrauga na rwĩmbo rĩu itũũra nĩrĩcine na ngĩkora mũtumia wakwa nĩaumagara na ngĩkora nĩanyandĩkire ka message kega mũno atĩ ndegũcoka gwĩtanio naniĩ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa channel ya Mũhĩa wa Maingĩ YouTube. Ngũnyitio gĩ mũthenya wa ũmũthĩ, it's a beautiful day. Ndaririkana ndĩ na ngobia twambĩrĩirie gũshuti ti wega nĩ ũndũ wa we utarakenio nĩ ngobia. Anyway, nĩtũgĩkinyire gũkũ kũrĩa twagĩra video citũ te handũ hetagwo Rainbow Rural Resort. Ũgĩkorwo no hiki igongona rĩa mwanya ũko kĩmahũrĩra na namba ĩyo ĩragera hau screen-inĩ yaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩmũkoretwo mũkĩona nĩtũkoretwo tũkĩrehe guest a mwanya mwanya. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna guest ũratũinĩire rwĩmbo na rwĩmbo rũrũ atũinĩra ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ watũinĩire rwĩmbo rũrathiĩ ũguo nĩkĩ, na ndakĩaragia nake agĩkĩnjĩra hihi nĩ kaũndũ akoretwo akĩgerera karĩa gatũmire andĩke rwĩmbo rũu, na rwĩmbo rũu rwĩkoretwo rũgĩthiĩ na njĩra nene mũno harĩa mũtambo-inĩ wa TikTok. Ũguo tũgũkorwo tũgĩciana mũini wako agĩtwĩra karũgano kau na ũrĩa rwĩmbo rũu rũmũtuĩkĩire hihi kĩrathimo o tũkĩmũmenyaga makĩria. Ũguo njĩtĩkĩria kwa kahinda gaka ambia tũgeithie agĩcoka gĩtwĩre kũrĩa umire rĩ gũikaire atĩa ũhoro waku njamba? Ũhoro wakwa nĩ mwega mũno, nĩngũgatha Mwathani nĩ tondũ nĩanjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ndĩkuo. Kũrĩa nyumire gwĩtagwo Kasarani na nĩngũgatha Mwathani tondũ kwĩna thayũ. Nĩguo mbura nĩ njaga, mbura yurĩte biũ, kĩmera nĩgĩtũkorire. Nĩguo wow, niĩ nani ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ na karibu sana mwĩroreri ona akĩmwĩre karibu sana. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ mũndũ gwĩtwo na tũrĩa wĩtagwo Daudi kwanyu nĩkũ? Niĩ Daudi gwitũ nĩ Kĩnangobu no originally taumĩte kũrĩa Mũrang'a. Nĩkuo baba wa mami arĩ na baba wa baba, no baba agĩkĩgũra mũgũnda na akĩgĩa na mĩaramano na gũkũ Kĩnangobu Njabi-inĩ kwa mũthuri wĩtagwo Mũrĩu. Hau nĩho nyumĩte na ngĩgĩũka Nairobi gũcaria mĩaramano. Gwetha mĩaramano? Yeah. Gũkũ no gũcoka ũke rĩu ũgĩethaga mĩaramano nĩgũcoka ũkorane na maũndũ maya. Anyway, nĩndakorwo ngĩigua rwĩmbo rũkoretwo rũgĩtrend harĩa mũtambo-inĩ wa TikTok. No nyende ũtũhutĩrie gĩbungo kĩu gĩthiĩte mũno nĩgetha rĩu mũndũ akwa akĩmenya no twĩ nake. Yes. Rwĩmbo rũu rũinagwo hana Daudi oimĩte ita-inĩ agĩkora itũũra nĩrĩcinirwo ciana na atumia na indo ciatahwo thigari ciake ikĩmũhũgũkĩra. Mwathani wakwa kaĩ wandiga ndĩna maithori. Mwathani wakwa kaĩ wandiga ongĩgwĩtaga. Wow. Wakĩigua mũndũ akĩruta rwĩmbo rũrathiĩ noguo mwĩroreri-rĩ nĩũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ what is na nĩguo tũgũkorwo tũkĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi mũthenya wa ũmũthĩ. Na Daudi rwĩmbo nĩ wako ũkĩngwetera ona nĩũratarĩria ũkauga atĩ ũhana ta Daudi umĩte ita-inĩ ũgakora itũũra nĩrĩcinirwo. Tũgĩthiaga na mbere mwĩroreri tũgũkorwo tũgĩkĩmenya Daudi makĩria na wakĩigua aumĩte kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Mũrang'a. Na ndĩrenda Daudi ambe atwĩre atĩrĩrĩ rwĩmbo Daudi kuma raumĩra-rĩ especially mũtambo-inĩ wa TikTok nĩnyonete nĩwĩkĩtwo challenges nyingĩ mũno, nĩnyonete nginya Reverend Ben, ngona Mary Lincoln, ngona how you feeling rwĩmbo nĩ rũthiĩte wega mũno? Mbere nĩngũgatha Mwathani nĩ tondũ ndioĩ ũguo nĩguo gũgũthiĩ na niĩ rwĩmbo rũu andũ makiuga nĩ rwĩmbo niĩ ndirarwĩta rwĩmbo, ndĩrarwĩta ihoya tondũ rĩarĩ ihoya rĩakwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩna moritũ. He hĩndĩ mũhĩa maũndũ magũkoraga ũkarigwo ũbatiĩ kũmanjia ha, na thĩinĩ wa maũndũ marĩa maritũ mũno manangora kana niĩ ndĩ in situation o yothe nĩngĩaga na revelation ya rwĩmbo. Ingĩgakorwo ndĩ mũkenu
unjire nyandike rwimbo hindi yo ngwandika rwimbo rwina gikeno kiingi muno na by professional njigua Ngai tahete kiheo kiu gia compose rwimbo gia compose rwimbo no mostly nyimbo ciakwa nyingi nyandika kuringana na maundu ndona maundu ndaigua maundu ndeciria na kiu nikio kiheo kiria Ngai ahete rwimbo ru ndandikire kana ndageire na revelation ya ruo ni tondu wa maundu maritu ndacemanitie namo nie kiumbe na andu aingi matingihota kumenya ruo na mundu othe okwiraga ati ni araigua ruo ruria uraigua ni akuhenagia koguo ruo ruiguagwo ni mwene na gitumi kiu giika nikio giatumire nyandike rwimbo na tondu ndina muturire thutha uyu ni nguheana rugano runene muno rukonie muturire wakwa wana hau thutha yes wow riu ri rwimbo ni gukiandika na rugathie wega muno uga rwimbo ru ni ihoya nima ni ihoya kuringana na situation iria hihi waikoretwo ukigerera ndiraigua handu rauga atiriri ati hana Daudi aumite itaini yes. I want you to draw a picture for us nete wakorire nete gwathire na mbere uyu ko ikora riu itura ni gicinirwo tondu nginya video mwagecuteirio kundu kiara ta kuheire gwathiete atiriri gwenda gukwira biblically nigetha draft rugano ru na rugano rwa Daudi wa Biblia ri Daudi athiete bara na mbere ngumenyithie rwimbo rwina urathi thiini wa ruo rwina uhoro wa urathi wa uhoro wa ruraria uhoro wa andu gukorwo mahitanitie muno na ni ho rugano rwakwa rumite Daudi athie bara auma bara agikora mucie wake nduri ho rugano taru exactly ni ndagereire nie ni wagereire twende pole pole Daudi auma bara agikora mucie wake nduri ho wena ni mucie gukora gutire ono ngianjuria ndaumite bara iriku eni hau ni ho thiete waumite bara ku na ukore mucie gutire ati he maundu mundu ekaga muhia wa maingi na uikaga maundu macio wiciritie weka uria kwagiriire na uhuranite bara ugika wega kana ugikenia ngoro yaku kana ugicereria ngoro yaku thayo ugakorwo ndungi munene kuri ucio ni ndaumite maundu-ini na ngeinuka reke ndimete bara twirere maundu mariku Daudi bara ni nyingi bara ni nyingi ngumeta bara tondu riri ni handu ndaumite he kihoto muno na undu ria ndaumite gwika he muoyo wari hatika-ini na ndirauga tondu ndina muturire na guku mbere ndina arata ndina family na ndina andu mandiite na ndina maundu ndanyaga gugeka koguo ndikuigirira ndeto ciothe rugio iguru ni kuri imwe tukurira na thiini tukurenga riu nyumite undu-ini ucio ri ni ndakiinukire na ngikora uguo ndirauga na rwimbo riu itura ni ricine na ngikora mutumia wakwa neumagara na ngikora ni anyandikire ka message kega muno ati ndegucoka gwitanio nani akwenda gucoka gwitanio nawe uhoro ucio ni waningire muno tondu ndiakomete muthenya umwe ngeciria uguo niguo kurithie tondu na hau thutha wa rugano rwakwa itanagia na mutumia ri ndiari kindu kingiona kimwe ni tondu nie mutumia ni wari asetie ria tu wari na nie kindu kiria ndachivite na mutumia nikio ukiuga itura riri kindu kiria ndachivite no mutumia na ndukahenio ni andu ingi guku Nairobi ni machivite maundu maingi andu maheagwo riri ni family na nikio kindu kiria ni ndavaliurite muno riu undu ucio ni wanguthire muno ukingutha na ndirenda kuga uguo ati tondu mutumia wakwa ni muru tondu ni wa maundu maria magitumire athie aca ari kihoto-ini muno tondu wa maundu maria hiya acemanitie namo na agakiigua ni ekwamba kwehera hanini na ni uguthi kahora hau mundu gwitwo Daudi woka ri ukumenya atia ihinda kiriku kana uguo akiuga itura ni ricinirwo wambire kuona kio kiingira murango-ini ukimenya ai guku gutire mundu mbere nie gwakwa ni ndari safi na ni kwari mutugo wa gukorwo ndina safi cia gwakwa na kena safi ciake na ni tondu wa gate na maundu ma muthemba ucio ri ni ndakire kawaida ngihingura murango wa kihingo kia mbere ngitonya nyumba ndatonya nyumba ngirora mutumia wakwa ti aria kwera gwati wakorire agaeko anga ni kwarutwo indo ndari kindu akuire nakuire ona aca koguo ndingemucambia no ni ari kihoto-ini muno no ni ndagikorire ka message gake na kimenyithia gitumi giki na giki na giki nikio gitumite athie ni horo muritu muno
ngwendaga tuwe point ya ati ngikora ati riu ndire family ndire hamwe nanie na nio gituge kiria kinyitagirira na ngikora ndu uyu the only asset I have undu ucio no andwikire murigo muno na rwimbo rugicoka guka kuinwo ni ihinda inene ndirari uhoro wa riu rwimbo ndiraina hirite na maundu mau tuthondekete eguthiire kwa riri agithie ndi no eguthie riu ri ni kahinda gathiangu kahinda gathiangu na kiria kiratuma rwimbo ru rugie na hinya muno ri ni tondu ni ndonire atiriri ungithie kuonia tho ciaku maithori kana mucukani umuonie kuhoteka gwaku ingeini rwimbo ru hindi yo ri ni rungiatwikire kuhoteka no riu thaici ndiraruina rwi uhotani tondu kwi maundu mahotete gutwika rectified riu na he mangi marorete gukwagirira makiria so ngwenda kuga atiriri ngikiina rwimbo rwa ati nie hana Daudi aumite itaini na rugano rwakwa ni ruriku muno na gutiri undu mwega muhea witu ta kuheana rugano riria uramenya rugano ruru ni uhotani ti kuhotwo riu ndiraria uhoro wa uhotani uria Ngai anyoneire tondu rwimbo ni ruthiete wega na ndingiamenyire ati kurika kuu ndarika gugacoka guciare rwimbo ta ruu uhoro ucio ni wagitwikire ati mutumia ni athie na uhoro ucio ni waigana Nwagiririe kumwethetha. Ngogibuata ngwika atia na riu hindi yo nake niguo ngoro ikiimbite. Amubuata kwa thire atia. Ni muri Waibaki. Ni ndamuragia wa Kibaki no riu kidogo ugagikora na mirugamo yake. Koguo ni ndaruzire family na njira iyo. Kana ni ndakorirwo itare na family na njira iyo. Ruo rwa ngoro ni ruo ngwenda gutariria horo wa ruo. Nie ndire ndaigua undu tocio kuma hindi ndaciarirwo. Kuma hindira ndaciarirwo na in fact ndirataraniria maundu maingi tondu one of the factor iria ciratuma mutumia athie ni gukorwo itari well up na ti gukorwo we ni gold digger asa ena kihoto muno ndina maundu nie ta muthuri tangihota kumuthingiria either financially na muturiro ugakorwo ni uradimandi maundu macio no ni ngukwira atiriri one na kihoto muno ndaiguaga atiriri kihoto giakwa gitiuneirwo he mutumia kiuneirwo he mundu uria uheaga uteithio na tondu ti mundu ni Ngai ri niwe ndakaire ngira Ngai na ri korwo wahota undeithie na nie ri ni hoete mbere gutanathuka ni hoete riu ndi thina-ini na riu ndiramenya uria ngwika na gwoka gwathukana na riu ni gwathuka na gwathukana waina atiriri riu tahutia ga chorus Mwathani wakwa kae wandiga ndina maithori Mwathani wakwa kae wandiga ongigwitaga ndina kiure ndenda kuria ni undu wa ga chorus kau yes he mundu urona atiriri tahie tari gutetia Ngai niki gigucungiririe ukinya handu nginya kuona like Ngai ni aguteaniiri Ngai ri kiugo ki Ngai kiuga riria riothe uguthaitha Ngai muthaithe na mana kihoto na ni tufikaga maundu muno ni tondu hi twi mbere ya Ngai na rimwe ugafake maundu ni tondu wi mbere ya andu rimwe ni ufikaga maundu ni tondu wa gwiciria kiria ugatwika no Ngai ni ari na ya ngoro yaku he hindi mundu anaria ciugo ihana kuruma Ngai na ndungieciririe muhia ati ni kihoto mundu gwitwo Musa ekire riria oririe Ngai atiriri kari ni ndatumire andu aya magie mahuini ma manyina mao ndungieciririe ni kihoto no Ngai makiaraniria araigwa mundu rume wina kihoto tondu wa maundu maria magereire mari eri he mundu wajikaririe thi kana akihurira thimu akinjira Daudi he ni waria ciugo ciina hinya muno kaya ona kana ni atiogereire ri koto Ngai ni wa kihoto ni njui ni wa kihoto no ni tondu wa rugendo ritu nake ciugo icio ni njui ni oi haria ciaumite na ruo ruria rwari ngoro-ini na kiria ndabataraga na kiria kuhe na kiria kahe rucio ngwire ndu muhea witu nie ndanaina rwimbo rwa kugatha Ngai ndi gikeno-ini na no ciugo ciaumite ngoro-ini yakwa na nikio ndiraine ciugo cia ruo tondu ndi ruo-ini rucio ni Ngai na rungi
na tha ici no wako watarĩria hihi ruo nĩ rũrathiĩ rũthirĩte. Of course nĩ ngĩonete rwĩmbo rwaku nĩ ũthiĩte wega mũno, nĩ nyonete nginya ũgĩ-perform harĩa kanitha-inĩ wa JCM, you know ti andũ othe mahotaga gũkinya handũ ta hau. Rĩu nĩ tũrona maũndũ marathiĩ magĩrĩte, na no wega mwĩrwo ringĩririkanie ona mũthenya wa Sunday mwanake ũyũ na igongona harĩa Bruce Springs tũgoka o tũmũnyitĩrĩre. No nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, kuma rwĩmbo rũrũ hĩndĩ rwaumĩra nĩ rwathiĩ mutumia ri are you in a form of communication kana niyo ni urutite rwimbo ta ruru na akũrũiyũkia atia? Mutumia wakwa nĩ mũndũ mũgima mũno na nĩ mutumia mũgugi tondu ndakwĩra ona korwo he failure ngĩtarwo thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa ona korwo nĩ ndĩkĩhotete kwĩ rectify nĩ niĩ ukuga eno failure. I'm the failure tondu ngũrani ya arũme arĩa marokaga ofici na arĩa mathiaga kũhũra kware nĩ gũkinyia mũgate metha-inĩ. Nĩguo kĩo kĩao gĩothe kĩerekagĩra mũgate na ũngĩra gũkinyia mũgate metha-inĩ na kũheanĩtwo all the means cia gũkinyia mũgate metha-inĩ, mũtumia ũcio ena kĩhoto gĩa gũcaria mũndũrũme ũngĩ kana kweherere kana agacarie thayũ na njĩra ĩngĩ. It is very pain nĩ tondũ ndĩna mũtũrĩre na gũkũ mbere kuga ũguo, no thengia wendo, thengia gũkorwo nĩ wendete mũndũ, thengia gũkorwo nĩ ũmwĩciragia ona amenye atĩ ũcoke ũremwo nĩ gũkinyia mũgate metha-inĩ, mũhĩa witũ nĩ kũnyitanaga kidogo. No njũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo? Niĩ by professional ndutaga wĩra wa ndereba. Ndanakorwo ndĩ ndereba kwa Narok Line, ndanakorwo ndĩ ndereba wa Uber, na nĩ ndĩ wĩra ũngĩ wa branding. Nĩ njĩkaga branding, no ngũbrandĩre ngari na ndanatũra harĩa Ngara Equity na hau nĩguo wĩra ũrĩa wathũkire kuma kwanjia kwa nyũmba ici cia affordable houses. Koguo shift kuma wĩra-inĩ ũcio wa designing ndacokire mwena wa ndereba. Nĩ ũgũka kũnyitana wĩra ũgĩcoka thĩ? Kwanyitana kĩndũ kĩa mbere kwanjirie kũnyitana wega wĩra ũcio witũ wathũka, ngĩtonya wĩra wa ndereba na immediately ndatonya matatũ-inĩ gũkĩgĩa corona. Ningĩ tũkĩhingĩrwo gũthiĩ Narok. Mũndũ ũrĩa wanengerete ngari akĩnjĩra reke ndĩmĩcarĩrie mũndũ wa maĩ mahiũ nĩwe ũkũhota kũhiũka hau agathiĩ Narok. So tũmaũndũ twa mũthemba ũcio ona gũkĩnyitagana. Ndorire kĩũria kĩu nĩ ũndũ wa rĩrĩ, rĩu wako ũkiuga ũhoro wa mũgate, he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ ko tendete wĩra, no rĩu nĩ tũiguo nĩ warutaga wĩra no ũgeka atĩa gũkanyitana, hihi mabataro magagĩkĩra kĩ magakĩra mũhuko. Rĩu ngwĩciria hau nĩ tũkĩrĩkĩtie gũtheria. Rĩu Daudi rwĩmbo nĩ rũgĩtuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ ithuothe, na nĩ njũĩ mũthenya wa Sunday nĩ wakorwo na ndeto ya kũronchi rwĩmbo rũrũ. Rwĩmbo nĩ njũĩ nĩ rwarĩirie ngoro cia andũ aingĩ methĩ, andũ mena situation ta ĩyo warĩ nayo, rũkahutia ngoro nyingĩ mũno makĩria. Rĩu no nyende ũtũhe cia event na twĩre kũrĩa ĩgakorwo, ũrĩa ũrenda kũ achieve, ũrĩa ũrenda gwĩka hihi tũgĩthiaga na mbere. Due to the weaknesses kana responsibility iria ci moko-inĩ makwa, nĩ ndĩrahoya andũ magoka kũnyitĩrĩra na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndĩraigua mũtũrĩre-inĩ wa ministry ya kũina na hamwe na mũtũrĩre wakwa. Na ti gũkena Saitani akenaga rĩrĩa andũ magacĩire, na nĩ ngwenda kwĩhoera na hoere andũ arĩa othe maraina na arĩa matungataga Ngai na kũhunjia na njĩra ĩngĩ yothe, tondũ Saitani nĩ ageraga njĩra ya mbeca mũno nĩgetha marute mwerekera-inĩ. Hĩndĩ ĩraigua kwĩna mbara cia aini cio ũrĩa matahotete kũrũgama wega, matiagaga kũrũgama nĩkĩ? Nĩ tondũ ateng'eretie kĩheo nĩeherire reri-inĩ, ateng'eretie mbeca nĩeherire reri-inĩ ya ũngai. Ndikwenda kuona mbeca na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto mũhĩa witũ. Ndĩrahoya Ngai andũ a wendi mwega moke na meyumĩrie mũthenya wa Sunday manyitĩrĩre nĩgetha hote kũina nyĩmbo nyingĩ iria Ngai ahete, na makĩria moguo hote kũhanda mũtũrĩre wakwa, tondũ rĩrĩa itarĩ mũtumia, ingĩkorwo itarĩ mũtumia nĩguo ndĩrĩona nĩ mũtumia mwega, na rĩngĩ akorwo na ti wa rika rĩakwa nĩ mũkũrũ, na rĩngĩ ona akorwo ndanoka na thayũ, na rĩngĩ ona akorwo ũkaigua matukũ makwa marathi marengetwo nĩ tondũ wa gũteng'eria mbeca, nĩ tondũ wa gũteng'eria ũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akarathima andũ arĩa othe magoka in advance, tondũ tũgakorwo harĩa Bruce Springs mũthenya wa Sunday. Kwambia thaa cigana? Kwambia thaa 4 cia rũcinĩ. Kwambia thaa 8, sorry, thaa 8 cia hwaĩ-inĩ nginya hwaĩ-inĩ wa thinacara, na tũgakorwo horo underground harĩa underground o haha andũ maikaraga hoteli kũu thĩ kũrĩa Lizzy Gushu
atũrĩte na kanitha nĩ tondũ ndĩrakorire horo cinjihũru na kwĩna magongona maingĩ mũno na ngwendaga kwĩhoya mũndũ wothe wa wendi mwe tondũ ndingĩhota gũkinyĩra andũ othe marendire rwĩmbo rũu na niĩ ndĩna ma na njambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa TikTok yo nyene na andũ othe mamĩhũthagĩra tondũ nĩ kũhũthĩkĩte hinya wa Ngai mũnene mũno ingĩrahokeirwo media ndute mbeca na nga-advertise rwĩmbo rũu ndingĩrahotire no Ngai nĩekĩte wega akahe platform ya social media ũguo mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra especially onawe nĩ ũnyitĩrĩire mũno gĩkĩro-inĩ kĩu Ngai amũrathime mũno mweri muthenya ũcio wa Sunday iroka yes nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ karemwo gũka rĩ kwĩ andũ makoragwo na nja arĩa meroragĩra mũno na no aremwo gũka event-inĩ yaku ndĩ mũhe namba ũrĩa gĩkũnyitĩrĩra tũkĩrĩkagia nĩ ndĩ namba ya thimũ na in fact ndĩrageririe kũhingũra group reke ngwĩre maũndũ mamwe nĩ mokaga magatuĩka mũrigo ndagĩa igongona ndabanga date ndathire kũhingũra group WhatsApp yakwa ĩgĩtuĩka banned namba yakwa ya 28 koguo ngũheana namba yakwa ĩrĩa ĩna WhatsApp na nowe mũndũ angĩhũthĩra kũnyitĩrĩra tondũ he namba njĩkĩrĩte social media-inĩ yakwa ya 28 ĩyo no ũhũrire kana ũtũme mbeca no ũngĩthiĩ WhatsApp ndĩkũruta wĩra koguo namba yakwa nĩ 0728 713 187 0728 713 187 yes wow thegio mũno mũndũ ũgwĩtwo Daudi Daudi wa tene Daudi wene nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Daudi wa tene ĩti mũndũ wĩtagwo ũguo nĩ kũrĩ eho mũndũ njiguĩte rĩtwa rĩu mũno rĩu rĩ Sunday nĩ tũgagĩũka na we mwĩroreri ũrerorera tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wakĩigua mwanake wakorire gĩcagi gĩcinirwo gĩcagi gĩkĩ gũcinwo rĩ mũtumia agĩkorire nĩ agĩthongire nĩ ũndũ wa maũndũ gũkĩritũha na rwĩmbo rũu nĩ very powerful by the way nĩ rũnjakagĩra thikũ ciakwa mũno tũgetĩkĩra gũka Sunday harĩa mwena wa Bruce Springs tũmũnyitĩrĩre na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau Daudi unless wĩna kaũndũ kangĩ ũngĩenda kwĩrora mwĩroreri niĩ kaũndũ karĩa ingiuga nĩ njokie ngatho kũrĩ andũ othe makoretwo marĩ ũteithio wakwa tondũ kũrĩ andũ makoretwo mũndũ igua rwĩmbo ona atekwenda kũmenya atĩa agacaria namba rĩngĩ akanjikĩria 1000 na kana akandeithia na ũteithio oro wothe andeithĩtie naguo ona kũnginyĩria ngatho tu rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ athire YouTube na andĩka njĩra nĩ wĩmwĩte ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga ngoro yakwa ĩgĩe na hinya na rĩu ngathiĩ na mbere na ndĩna rwĩmbo rũngĩ na ndĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno ngwĩka thutha ũyũ ĩtĩkĩrai gũgĩtonya hau nĩgetha mũnyitĩrĩre ikĩro-inĩ ciothe na njokerie mũtumia wakwa ngatho harĩa arĩ tondũ we nĩwe gĩtũmi kĩa rwĩmbo rũu na ndimũthũire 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 na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ yes rĩu ũrenda kuga rĩu tũgũka tũkũnyitĩrĩra ningĩ sawa gĩthaka gĩtige kũhĩa nĩma Ngai nĩ akũringa kĩama tũtagwo mũhĩa wa maingĩ until the next time nĩ mũkĩo nĩ tũnyitagĩrĩra andũ aingĩ mũno gũkũ mĩtambo-inĩ ona nĩ twĩtĩkĩrĩra kũmũnyitĩrĩra twanyitĩrĩire andũ tũtegũtinda tũkĩgweta no nĩ mũĩ nĩ tũnyitĩrĩire andũ gũkũ mĩtambo-inĩ Sunday tũcemania Bruce Springs tũnyitĩrĩre mwanake ũyũ atige kuga atĩ itũũra nĩ rĩcinirwo ndeto ĩyo nĩ ĩranjaka mũno niĩ njĩtagwo mũhĩa wa maingĩ until the next time bye bye na wapenda sana